Unyui wa njohi itakinyanĩire ikiro wongererekete na njĩra nene icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩa kĩmabũrũri manyitanĩire na honge ingĩ mambĩkĩte kambĩini cia kũhũrana na njohi iria itakinyanĩire ikiro, ũndũ ũmwe na gũtara mũingĩ igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma ũtũmĩri wa njohi icio. Ona thengia ya thirikari gwĩkĩrĩra kinyi mĩhang'o ya kũnina wendia wa njohi cia ibango mwena wa Narok mwaka mũhĩtũku, nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ũnyui wa njohi cia ibango no ũrathiĩ na mbere. Mũnini wa County Commissioner wa Narok, Justus Mutua, nĩorĩtie endia a njohi maigĩrĩrĩke gũkũ akĩũria arĩa manyuaga njohi icio metheme amu hatirĩ bata wa thĩna wa kwĩigĩrĩra. Handũ-inĩ hao ene irabu nĩ makenete nĩ kwamũkĩra mathomo makinyanĩru kuma kũrĩ rũhonge rwa wĩigĩrĩrĩki rwa KEBS, kũrĩa rĩu no mahote gũkũrana gatagatĩ ka njohi ikinyanĩirie ikĩro na ĩrĩa ĩtakinyanĩirie. Ũhoro ũcio nĩ ũkĩte wega mũno tondũ ona ikuũ tuticokete kũigua ikuũ cia njohi, nĩ tondũ DC ũrĩa tũkoretwo twĩ nake nĩ ahotete kũhũrana na ũhoro ũcio wa njohi icio njũru ciothe na igathira na andũ magetĩkĩra kũgũra njohi ya Brewery. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry wa Kamau.